We pray that they will carry out this exam in confidence, and we pray, Heavenly Father, for the plans that we have for our children going into the future. Arutwo 2,500,000 kwambĩrĩria igeranio cia KCPE na KPSEA, thirikari ĩkĩranĩra igeranio ciĩna waragania. Obithaa erĩ a rũhonge rwa GSU gũkua na aruna ao ana makagurara thutha wa ngari yao kũranga nduruki barabara-inĩ ya Dadaab gũthiĩ Garissa. President Ruto na gavana wa Matangi kwĩranĩra waki wa thoko 45 njerũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaka ũcio ũngĩ Kang'ata Care yahete heanĩte kandi mĩciĩ 20,000. Mwaka ũyũ rĩu twaheana hakuhĩ mĩciĩ 40,000. Kandi ĩno ĩteithagia mũndũ na mũndũ arwara, wakoma kana waga gũkoma ndũkũrĩha, wetha nĩ thibitarĩ Murang'a kana ĩ nja ya Murang'a, na wetha nĩ private kana nĩ ya thirikari. Thirikari ya Murang'a gwĩkĩranĩra ngirimiti na NHIF nĩguo kũgacĩrithia ũrigitani wa aikari a Murang'a. Mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ gakinya kahinda ga gũgũthomera mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũtumũra maratathi ma kĩgeranio cukuru-inĩ wa Kikuyu Township, kũrĩa ahete arutwo othe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mathomo ngathĩ-inĩ iria irĩ mbere yao. Arutwo 1,200,000 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KPSEA, nao arutwo 1,400,000 magaikarĩra kĩgeranio kĩa mũico gĩa kĩrathi gĩa kanana KCPE. President William Ruto niwe utongoretie mihango ya gutumura maratathi ma kigeranio thukuru-inĩ wa muthingi wa Kikuyu Township kaunti-inĩ ya Kiambu. Hĩndĩ ya mihango ĩno nĩ atongoretie arutani na atongoria angĩ arĩa mamwe hamwe nake kũhoera arutwo aya na kũmahe ndũmĩrĩri ya wendi mwega. We pray over these children, Heavenly Father, as they go into the exam room. Give them confidence, give them peace, make them successful. We pray, Heavenly Father, that none of these children will be sick, that none of them will be distracted. We pray that they will carry out this exam in confidence. And we pray, Heavenly Father, for the plans that we have for our children going into the future. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu akĩanĩrĩra atĩ thirikari ndĩkuongerera marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia secondary mwaka ũkĩte. The purpose of that exam, Your Excellency, is not for placement, but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country. We also have the last cohort of KCPE, having done it for the last 38 years, Your Excellency, since 1985. This is the last one. We have 1,415,315 pupils doing this exam countrywide with 28,000 centers, and all of them, Your Excellency, are prepared. You are the wealth of our nation. You are the future of our country. And I want to tell you that we will do everything that is possible. If there is one thing that we have done, is to place education as a priority. And that is why we are spending the last of Kenya on our children, because you are the biggest asset that we have. Arutwo aya a kĩrathi gĩa kanana nĩo mareka kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCPE mĩaka 38 thutha wa kĩrathi gĩa kanana kwambĩrĩrio mũtaratara-inĩ wa gĩthomo kĩa 844. There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you. Arutwo mambĩrĩirie na kĩgeranio kĩa mathabu thaa 2 cia rũcinĩ, marũmĩrĩrie na kĩgeranio kĩa ithomo rĩa gĩthũngũ na thutha ũcio mandĩke composition. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a mĩhang'o ya igeranio cia KCPE na KPSEA nĩ yambĩrĩirie hatarĩ mĩhĩnga. Abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Ann Kilu, Commissioner Patrick Mukuria na kamanda wa borithi mahingũrire container ya Murang'a mũhuro taũni-inĩ ya Keno. Maabithaa aya nĩ maugĩte atĩ kana nĩ magĩte na mĩario na maugĩte marĩ na mwĩhoko kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩgwĩkwo hatarĩ na kĩhĩngĩca o gĩothe. Wanafunzi wametayarishwa na wanajua. Tafadhali tusiinterfere na mtihani wao, kwa sababu tunataka matokeo yakitangazwa na KNEC, kila mwanafunzi apate haki yake, na haki yake ni kupata matokeo yake. Tusije tukapata any cancellations, kwa sababu unaweza imagine cancellation ya standard 8 na kuna nyingine, itakuwa ni vibaya. Sisi kama polisi tumejiandaa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba huu mtihani umelindwa vizuri, na pia ningependa kutoa onyo kwa mtu yeyote yule ambaye anaweza kuwa anapanga ama yule ambaye anaweza jihusisha na mambo ambayo yataweza kuonekana ni kama mtu anataka labda mtihani uibiwe ama mtihani usije ukafanywa kwa njia inayofaa. Mtu yeyote yule ambaye atafanya uhalifu wowote. Tumepeana mitihani kwa center managers na security ambao watafikisha kule kwa mashule, na baada ya mtihani watarudisha hiyo mitihani, itarudi tu hapa hapa ili tuweze kupanga vile itaweza kwenda. Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Naio Matobiko niwe ũtongoririe mĩhang'o ya kũhingũra container ya maratathi ma igeranio cia bũrũri taũni-inĩ ya Kĩrũgoya. Tobiko augire gũtirĩ mũrutwo wĩyandĩkithĩtie gwĩka kĩgeranio gĩa bũrũri ũtakũheo mweke, akiuga atĩ arutwo 12,000 nĩo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Tũgũkĩte o kuhakikisha atĩ kĩgeranio ti tampered with, and I'm very impressed nĩ ũndũ nĩ nderwo nĩ mũnene wa borithi kinya security team mena andũ 150 arĩa megũkorwo makĩthiũrũrũka makorwo makĩrora kĩgeranio, na nĩ twagĩa na assurance na arimũ atĩ gũtigũkorwo na maũndũ ma cheating, na kuma moe igeranio nĩ megũthiũrũrũka station ciao mabote gũkorwo mangĩthiĩ na njĩra njega. Koguo ũguo nĩguo tũgũkĩte gũ flag off tũkĩwicaga ciana citũ kavinda kega magĩka kĩgeranio kĩrĩa mareka, na tũrauga twĩna mwĩvoko atĩ Kirinyaga Central nĩ ĩgũcoka mapu-inĩ ya Kenya barĩa yarĩ hĩndĩ ya kĩgeranio. Nĩ tũkũmanyitĩrĩra nĩgetha tũbote gũthiĩ thabarĩ. Obithaa erĩ a rũhonge rwa GSU nĩ makuire thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte kũranga nduthũki barabara-inĩ ya Dadaab gũthiĩ Garissa. Obithaa angĩ ana nĩ magurarire mũtino-inĩ ũcio rĩrĩa magũthiaga mĩhang'o-inĩ ya kũrangĩra maratathi ma igeranio cia kĩbũrũri cia KCPE na KPSEA. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ĩyo mĩhang'o ya kũhingũra container cia igeranio icio ndĩnakorwo na kĩhĩngĩca kũrĩa tongoririo nĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa gĩa commissioner wa kaunti ĩno Solomon Chesut na abithaa mũnene wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa rũgongo rwa bũrũri Aden Roble. And everything has been set. We believe that we are going to have a good exercise despite the challenges that we have. We can see in front of us this morning we are set, and I want to assure the students that security will be provided and the government is on standby. We hope that there will be no any challenges along the way. We have 6 choppers in the region, 2 in Wajir, 2 in Mandera and 2 in Garissa. They are ferrying exams to areas affected by floods and also areas affected by insecurity. So far the reports we are getting is all the centers have received the exams without any problem, and everything has been put in place. We have no problems at all. There were no mix-up of exams and everything is set. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩrabatara kana nĩ ĩgũbatara kuongerera mũigana wa thukuru cia mũingĩ na mũno ta kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa arutwo. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi hĩndĩ ya kũrugũria igeranio cia KCPE na KPSEA arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George's ward-inĩ ya Kilimani. Minista munene Musalia Mudavadi rucini rwa muthenya wa Jumatatu ekinyitie thukuru-ini wa muthingi wa St George's mari hamwe na atongoria ruhonge-ini rwa githomo gukinyaniria uruguria wa igeranio cia KCPE na KPSEA. We have put all the measures in place to ensure that these exams are done well. The future of our young boys and girls is extremely important to all of us, and therefore me coming here and the president being elsewhere and other leaders, we are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams. Nĩ agathĩrĩirie wĩra mũritũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ arutani harĩ kũbanga ũkinyanĩria wa igeranio ici cia bũrũri kuma oro gũciharĩria, gũcikinyanĩria na oho gũcoka gũcimaka ciarĩka. The logistics that the teachers go through to make sure that all these exams are everywhere for these young people. Just maybe the other institution that you can mirror is the logistics that the IEBC goes through. It's a very serious logistical undertaking. It's not simple at all. They have increased the containers, the exams are secure. When they collect them from the container, they're under security watch. They are brought to the institution, they finish, they are taken back again where they are kept for safe custody, again under security watch. And this is happening all over the country. Kaunti ya Nairobi kuri na arutwo 69,172 aria maraikarira kigeranio gia KCPE na aria maraikarira kigeranio gia KPSEA ni 76,000 na gukorwo thukuru 209 cia muthingi cia muingi nocio iri kaunti-ini ino. Mudavadi ni ahinyiriirie bata wa gwikirira githomo kia muingi. Other than the exams, you can imagine what we have to do to invest as a country in increasing the number of public schools, because how many of our children will be able to afford the private schools? There'll be a limited number. So when you see the government allocating very huge sums of money to the education sector, you can see that we are barely just scratching at the problem. It is a much more bigger problem than you can imagine. If Nairobi alone, we are talking of just over 200 public schools. Arutwo 1,400,000 guothe bũrũri-inĩ arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE makũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano gũkorwo arĩo a mũthia gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara ũrĩa ũratirihwo wa gĩthomo wa 844. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa St George's kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi. Arutwo makĩria ya 30,000 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana kaunti-inĩ ya Kajiado, 170 gatagatĩ kao marĩ a ngumbarũ hamwe na ohwo 7. Arutwo arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa grade ya gatandatũ kaunti-inĩ ĩno nĩ 28,000. Komishona wa Kajiado oigĩte atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ceceni-inĩ ciothe makĩria ya 1,500 kũrĩa igeranio icio irathiĩ na mbere. Distribution has taken place. The security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known of for delivering clean exams, and this year as well we'll make sure that is the case. Na kuo mwena wa gĩthini atĩ makĩria ya arutwo 80,000 nĩo maraikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE na KPSEA kaunti-inĩ ya Kisii. Honge cia ũgitĩri ciugĩte irĩ cemba kũng'ethanĩra na arĩa mangĩthoga igeranio icio. Maabithaa a gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo morĩtie anyiti itemi othe arĩa mahetwo wĩra wa gũkinyanĩria igeranio ici marute wĩra ũrĩa mahetwo na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mimi pamoja na maafisa wenzangu kutoka idara ya elimu na idara ya usalama tumeweza kuwakabidhi wasimamizi wa mashule mitihani yote mitatu ambayo itafanyika siku ya leo. Siku ya leo kuna mtihani wa KCPE, kuna mtihani pia wa KPSEA na pia tuna mtihani wa KCSE, somo la home science. Tumeweza kuwakabidhi wote na wameandamana na maafisa wa usalama, na tuna imani kwamba hiyo mitihani itaweza kufanyika kulingana na utaratibu ambayo umewekwa na idara ya Kenya National Examination Council. Ombi letu kama viongozi kwa wazazi wote na wakaaji wa sehemu hii ni kwamba tuwapatie watoto wetu mazingira yanayofaa ndio waweze kufanya mitihani yao vizuri. Mazingira yanayofaa tunamaanisha kule nyumbani wazazi wahakikishe kwamba kuna amani inayostahili na wapatie watoto wao vifaa wanavyostahili kuwa navyo ili kuweza kufanya mitihani yao vizuri. Jamii pia tumekuwa na wakati mrefu tukizungumza na jamii, wahakikishe kwamba hakuna kelele yoyote ambayo inaweza ikatatiza mitihani inaendelea. Kama mikutano ya hadhara, ikiwa kuna matanga karibu, tunasema sauti za vipaza sauti ziwekwe chini, na kama kuna kanisa liko karibu pia vipaza sauti ziweze kuwekwa chini. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary gĩa KUPPET kiugĩte amemba akĩo nĩmekũng'athĩria mĩhang'o ya kũmaka igeranio cia KCSE akorwo kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ndĩkuongerera marĩhi marĩa arutani mamũkagĩra. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte arutani makoretwo makĩrutithio wĩra mũritũ ĩndĩ marĩhi marĩa mamũkagĩra matiratwaranaga na wĩra ũrĩa marutaga. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Amemba kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET rũhonge rwa kaunti ya Kajiado maracemanĩtie taũni-inĩ ya Namanga hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa o mwaka, na rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri irathiĩ na mbere. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte amemba ayo magũkang'athĩria mĩhang'o ya kũmaka igeranio ici magĩtetia marĩhi ma thĩ marĩa makoretwo makĩamũkĩra. Mũhaka nake minister na andũ a NEC marĩhaga mwarimũ mbeca iria ciagĩrĩire nĩgetha ahote kũrora kĩgerio gĩkĩ wega. Ũhoro wa kũheaga mwarimũ ciringi 500 nĩ tũbeca tũnini mũno. Angĩkorwo IEBC hĩndĩ ya elections mwarimũ nĩ arĩhagwo kana ona mũndũ wothe ararũgamĩra kĩgeranio nĩ arĩhagwo kuma 1000 nginya 3000 o mũthenya, kaĩ arimũ karĩ o nyenje matingĩheo mbeca ta ici? Arimũ nĩ matige gũcaindĩrainwo, maheagwo mbeca ta andũ arĩa angĩ. Atongoria a kĩama gĩkĩ marenda minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra igeranio nĩ ciatwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Maugĩte igeranio cia mwaka mũhĩtũku nĩ ciairwo na marenda minista akue mũrigo ũcio akorwo igeranio cia mwaka ũyũ nĩ ikũiywo. Mwaka ũrĩa ũrathirire minista nĩ anĩrĩire result na akiuga atĩ igerio itinaiywo, no nĩ twamakire mũno tondũ igerio ciiyĩtwo hakuhĩ bũrũri wothe na ũhoro ũcio nĩ wahithanirio mũno. Kahinda gaka tũkuga atĩ minista akorwo e in charge wa igerio ici nĩgetha mũndũ wothe one kĩrĩa arũĩire karatathi-inĩ gake. Certificate ĩrĩa mwana ekũmĩkua ĩkorwo nĩyo kĩonereria kĩega atĩ ona angĩthiĩ kũruta wĩra na nja nĩegũkorwo akĩhota kũhũthĩra certificate ũrĩa kwagĩrĩire. Hamwe na ũguo maugĩte mũtaratara wa kuoya igeranio maita merĩ kuma harĩa cigĩtwo nĩ ũkũritũhĩria arutani wĩra makĩria. Ũhoro wa gũteithũkania atĩ agoka rũcinĩ akoya kĩgerio agacoka thaa 8, tũreuria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ Kajiado rĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno ya kuoya kĩrĩa kĩgerio kũrĩa iroerwo ĩkũrĩa Namanga egũcoka atravere ata kilomita kĩndũ ta 200 kuma Namanga kuma rũcinĩ agĩre kĩgerio acoke thaa 8. Oho marenda mĩcara ya arutani ĩrorwo werũ, makiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩcara ĩrĩa arutani mamũkagĩra kĩrakuo nĩ magoti merũ marĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Tũrerwo atĩ arimũ nĩ maheo 3 to 7%. No ici 3 to 7% ndĩrathiĩ ĩrakuo nĩ mbeca ciĩtagwo cia taxation, na taxation ĩno yũkĩte gĩthemba gĩkĩ atĩ he mbeca twĩtaga nyamũ ĩtagwo ĩno ya kĩrĩa housing and levy na arimũ aingĩ mena. Atongoria a kĩama gĩkĩ marenda kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru gĩtũmagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhatũra mathukuru mathirĩ-inĩ makĩria mathukuru ma junior secondary. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Ndũgathiĩ haraya, ĩno rerere nĩ Inooro mĩaraho. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha Eh. Kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Asante sana. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje, Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no ũthũkangie magetha kuma wagetha, ona ũthũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kũhuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke ũhuhĩrĩrie ciaruta mahũa, ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205 hash nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight. Wama Properties Limited twina mĩgũnda Naivasha, Embu na Gigiri. Saturday ĩno tũragwĩtĩra mega site visit Birikani, Kajiado County, hakuhĩ na taũni nene ya Kimanda. Ũkawĩonere kũndũ ũngĩikara na ũrĩme, na gũkũ nĩkuo kumaga itũngũrũ na nyanya iria ndungu mũno. 50 by 100 nĩ 200,000, 100 by 100 nĩ 400,000, nayo 1 acre twakũhe na offer ya 1 million. Mũgũnda ũyũ wĩna ready title deeds, wĩna borehole na wĩ ndagĩka 2 tu kuma main road. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town opposite Kiambu Thibitarĩ. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap wa, lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Hello, ndĩ Keno taũni. Atĩ kana Keno nĩ taũni. Ta igua ũyũ. Ndũĩ Keno nĩ taũni ĩrĩa ĩrakũra na ihenya biũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ah, sasa tũtiĩrĩgaine. Nĩwe ndacokia Keno. Ndũkauge yagayanirwo na ndiakwĩrire. Kũndũ ti kũngĩ. Gũkũ nĩ Nawiri Gardens. Keno taũni ĩrĩ o haha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya gũthiĩ Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million peke yake, na site visit noro muthenya na nĩ free. Tucerere wabici Juja City Mall second floor kana ũhũre thimũ namba 0710 520 520. Craven Estate nĩ marakũhe mweke wa malipo pole pole. Nawiri na Craven Estate. The Mortindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Mortindum, Kenya's number one choice. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrekereirio mĩgũnda ĩrĩa ĩkũhũthĩka tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari nĩguo kũhingũrĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. President William Ruto augĩte kaunti ya Kiambu nĩ ĩkũgunĩka na gwakĩrwo thoko ingĩ 23, ũndũ ũmwe na kwanjĩrĩria kwa iganda cia gũthondeka magetha ta ma waru na mboga nĩguo kuongerera mbeca iria arĩmi mathũkũmaga ũrĩmi-inĩ. Iganda ici ikwambĩrĩrio mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa Kalo Mũgũga, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki, mwandĩki wa mohoro kuma Kiambu, aratarĩria. Tulikubaliana kazi ni kazi, hata wamama pia. Mĩbango nĩ yarĩirio ya ũrĩa kaunti ya Kiambu ĩkũgunĩka na gwakĩrwo ceceni ya iganda ya Agricity na muoroto wa kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ ma Kiambu na kuongerera umithio wa mbeca iria arĩmi mathũkũmaga mĩgũnda-inĩ yao. Kuwa na matatizo ya njaa. Sasa wacha niwaeleze mambo. Si niliwaambia njia ya kutatua hii matatizo ni kwenda shambani? Kĩrĩa gĩetereirwo nĩ rũhonge rwa Karo Mũgũga kũheana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Umetupatia zile za USP pamoja na the 7 major market, total 42 markets. Your Excellency, sisi tuko tayari in the next 2 weeks soko zetu za USP ziko tayari kuanza kutujengea. President William Ruto augĩte wona mũgũnda ũyũ wagaywo, magetha marĩa maumaga kaunti-inĩ ĩno marĩambaga gũtwarwo kuo na kuongererwo riri mbere ya mendetio. Kabla ya Disemba, kabla sijaenda Christmas, nakuja kuanzisha hiyo manyumba. Hapa Kikuyu tunataka kuweka nyumba 5,000. Na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor. Oho president augĩte kaunti ya Kiambu nĩ ĩkũgunĩka na gwakĩrwo thoko ingĩ 23 nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ahũri biacara anini mandandũke. Hakikisha kwamba Kikuyu, Kiambu, Kenya inabadilika. Gavana Kimani wa Matangi augĩte nĩ arekereirie mĩgũnda ya kũrĩa nyũmba cia thirikari igwakwo tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩratanywo kũhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. We have picked on the site already, Your Excellency. Tunasubiri, tunataka hao vijana waanze kazi, Your Excellency, and we are ready. Your Excellency, nataka nikushukuru. Sisi hapa hii Kiambu kuzunguka yote vile tulivyo, sisi ni beneficiaries wa hizi barabara zetu zenye umetupatia kadhaa. Tunaomba Your Excellency zile zimebaki ndogo ndogo utusaidie zimalizike, tuko nazo kadhaa. Harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici, mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa augĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge cia thirikari iria ikonainie na tabarĩra ici nĩguo cianjĩrĩrie na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũrigitani wa mũingĩ NHIF nĩguo kũheana motungata matarĩ marĩhi kũrĩ bamĩrĩ cia kaunti ya Murang'a iria itarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra marĩhi ma NHIF rungu rwa mũbango wa Kang'ata Care. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩra thaĩri ĩno, Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte bamĩrĩ 38,500 nĩcio ikũgunĩka na mũbango-inĩ ũyũ, na mbere yongereirwo kuma mĩciĩ 20,000 ĩrĩa yandĩkithĩtio mwaka ũcio ũrathirire. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa NHIF nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ikiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wothe UHC. Kandi ĩno ĩteithagia mũndũ na mũndũ arwara, wakoma kana waga gũkoma ndũkũrĩha, whether nĩ thibitarĩ Murang'a kana ĩ nja ya Murang'a, whether nĩ private kana nĩ ya thirikari. Wa kerĩ nĩ ĩteithagia na magego, wa gatatũ nĩ ĩteithagia na macicio kana maitho na ũthĩnjwo wĩna kandi ĩno, na kandi ya kawaida ya NHIF ndĩkoragwo na maũndũ ta macio. Wĩrutĩri witũ ithuĩ andũ a NHIF nĩ atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere kũmahe service njega biũ na kũhakikisha universal health coverage Murang'a nĩ yakinyĩra andũ othe ũndũ marĩhotaga. Aikari a Losuk nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya kambĩ-inĩ ya Losuk kaunti-inĩ ya Samburu thutha wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda icũngagĩrĩria ikuũ na ona nguraro. Na thutha wa mahoya maya nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano kana mũrũngano wa thayũ mabarabara-inĩ magĩtongorio nĩ amwe a atongoria ao kaunti-inĩ ĩno, ta ũrĩa Winnie Kimani mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Akũrũ kwa anini, athuri na atumia matuĩkanĩtie ng'ũngũ na ng'ũngũ o nginyagia kambĩ-inĩ ĩno ya Losuk, Samburu ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Samburu, gũthaithana na igũrũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra iria ihanĩkaga gũkũ mahinda kwa mahinda. Aikari aya macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga maratharĩkĩrwo nĩ andũ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rũmwe, na rĩu o mũciĩ ũracakaya ikuũ, nguraro hamwe na kũũrwo nĩ ũtonga wao wa mahiũ. Losuk tumepoteza watoto wengi sana, na ni watoto wachanga, vijana mwaka 18, 20, 22, wote wamekufa kwa ajili ya jamii moja ambayo wanatoka huku kwao wanakuja kuattack kila mara. Siku mbili iliyopita tulipoteza vijana watatu wadogo sana. Mali, ng'ombe mingi zimeenda na familia zimebaki bila watoto na zimebaki bila ng'ombe. Tuko watatu hapo imekufa. Tumejaribu kubeba mpaka akakufa kwa mkononi yetu. Mimi ni msai, niko na miaka 67. Lakini nimebeba maiti mpaka nimeshindwa kubeba mpaka niliacha huko, amekuliwa na bisi. Maugite marĩ na kĩeha kuona ciana ciao citirathiĩ cukuru, no kĩgeranio gĩakinya cigeka kĩmwe na arutwo arĩa matũire irathi-inĩ. Siku hiyo ya vita tulikuwa shule na wanafunzi mpaka watoto wa preschool. Imagine the place was so near, watoto walikuwa wanasikia tu hiyo impact ya risasi. The small kids wanakuchika everywhere nguo na wanakuambia mwalimu ulale, kuna risasi inasikika. Imagine wamejua kabisa ya kwamba ukigongwa unalala. The preschool kids. Sasa hiyo ni nini? Are we in Kenya for real? Kumana na tharĩkĩra ici, maugĩte itũra rĩao no ũkĩ ũrarĩgũmĩra kuona arĩmi ona mĩgũnda matihotaga gũthiĩ. Ng'ombe zimeenda, familia zimepoteza mali kila mara. Ng'ombe zote zimeenda, watu hawalimi, na hiyo ndio tungetegemea. Mvua area hii haipatikani kila wakati, na sisi tumesikitika sana kama wakaaji wa hapa. Makaire thirikari ĩmagitĩre na ĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ, makiuga atumia rĩu nĩ makinyĩte mũthia gũthika ciana ciao na athuri ao. Kila mahali hapa Samburu imeathirika. Kanisani tumefunga makanisa, tukienda mahubiri hakuna mahali unaenda, makanisa zimefungwa, watu wanalia. Mimi naomba president wetu, mheshimiwa rais wetu Ruto, tunakulilia kama wamama wa Samburu, kama kanisa la Samburu, utuhurumie. Hatujapata msaidizi yote ya serikali, hatujapata, awache uongo. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya kũhukia tharĩkĩra ici mĩena ĩno na njĩra ya kũng'ethanĩra na aici acio a mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mega muno Winnie Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũnyihu wa irio, athundũri nĩ mathomithĩtie arĩmi njĩra cia kwagĩrithia ũgacĩru wa tĩri itemi-inĩ rĩa kuongerera magetha. Ũrĩmi ũrĩa ũĩkaine ta carbon farming nĩ ũrahũthĩrwo kuongerera tĩri hinya nĩguo arĩmi morĩre ũhũthĩri wa bataraitha. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ monanĩtie bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ magĩteithio nĩ ataaramu a gĩkundi kĩretwo GPC Saina. Peter Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩkundi kĩa GPC Signia kĩamũrĩte gĩcunjĩ kĩa mũgũnda itũũra-inĩ rĩa Thome Rũmũruti, kũrĩa matanyĩte kũnyitithania makĩria ma arĩmi 18,000 kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ gũthoma na gũkinyanĩria ũrĩmi ũyũ. Twĩ gũkũ Rũmũruti, kũndũ gwĩtagwo Thome, nĩ kũ introduce ũhoro wa carbon farming, na we are the first people Kenya kũ introduce ũhoro wa carbon farming. Nĩkĩo ũrona tũrĩmĩte gũkũ na gũkũ tũreka demo farm. Wa climate change which is very real. Thirikari ya county nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhimisa arĩmi ma embrace kĩndũ twĩtaga diversification, yani mũndũ atige gwĩkĩra matumbĩ make gĩkabũ kĩmwe. Joe Kariuki ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ augĩte macokanĩrĩirie arĩmi kũrĩma mĩmera ĩtiganĩte nĩguo kũgeria gwetha umithio ona kũrĩ na moritũ marĩa marehetwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Ũrĩmi-inĩ ũyũ, riri wa tĩri nĩ wagĩrithagio nĩguo ũteithie mĩmera kũgĩa na maciaro mega, arĩmi makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu. Tukeria ũhoro wa carbon farming rĩ, nĩ tofauti na ukulima ũyũ ũngĩ. Ukulima ũyũ ũngĩ ũrĩa ũrutaga rĩ, nĩ mũndũ afindaga plants, nona ũgafeed mimea. No carbon farming ũra feed soil, so tuka regenerate the soil. Wona soil ĩna nutrients nĩ kũ make sure plants already ciĩna irio cia kũigana. Twĩna na program ĩngĩ ya tũra promote indo twĩtaga DRCs kana dot resistant crops, nĩ ũndũ wa climate change. Na isitoshe no na ona thirikari ya county nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgeria kũhe arĩmi water for production nĩgetha akorwo rĩera rĩathũka rĩ, makahota kũrĩma irrigated farming. Tũcemanĩtie na magana ma arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ magĩthomithio megiĩ ũrĩmi ũyũ, amwe a arĩa manyitĩte itemi magĩtarĩria mwĩhoko wao. Hau kabere arĩmi makoretwo magĩtara hathara kumana na wagi wa mbura. Ũrĩmi na hau kabere nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ tondũ angorwo nĩ ũhoro wa bataraitha, bataraitha ĩkoretwo ĩna goro, no rĩu ũyũ wa bio nĩ ũroneka nĩ ũrĩmi ũgũkorwo wĩ mwega nĩ tondũ bado still ndũrĩ na chemicals. Ũrĩmi ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩma rĩngĩ wa kĩndũ ta mboga kana nyanya kana itũngũrũ, tũkona ũyũ nĩ mũhũthũ mũno mũno makĩria tondũ ũrĩa nĩ ũkoretwo ũrĩ expenses mũno makĩria kũgĩa na ihinda rĩa kũũrĩma, no ũyũ tũkona nĩ mũhũthũ tondũ rĩngĩ mboco nĩwona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ ũguo. Ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ndona wĩna bata mũno nĩ tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ riũa. Ĩĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, tũhandĩte maita maingĩ rĩu ona tũtirahanda cia ndawa, tũrahanda cia ikũmbĩ. Carbon farming nĩ ũrĩmi wa gũteithĩrĩria kwagĩrithia ũnoru wa tĩri itemi-inĩ rĩa kũũhotithia kũruta maciaro mega ma mĩgũnda, rĩu arĩmi makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Thome Rũmũrũti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kanitha wa Gatoreki nĩ wambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa gũthara ayuthi kumana na ũkombo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa thĩna ũyũ wehereirie. Parish-inĩ ya Kĩbingoti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kamĩtĩ ya mwanya nĩ yambĩrĩirie cikaro na kũbanga ũrĩa magũteithia andũ ethĩ na gwaka ihoero na mwĩhoko wa gũteithia kũgarũra mĩtugo ya ayuthi. Boni Wathuku nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩbingoti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, amwe a Kristiano nĩ maikarĩte keheri thutha wa mitha makĩarĩrĩria ũrĩa magũteithia andũ ethĩ kũmeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi. Na wĩra ũyũ twambĩrĩirie mwerekera waguo mũno makĩria nĩ gũteithia community itũ. Wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta gũkũ makĩria nĩ wa gũthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na twathiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tuonaga mathĩna maingĩ mekuo. Mamwe nĩ andũ aya anini gũkorwo morĩire thĩinĩ wa ũrĩu na ndawa cia kũrebia, na koguo gũgakorwo kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na tũkona nĩ wega ta kanitha tũnyite itemi thĩinĩ wa kũmateithĩrĩria kuma harĩ thĩinĩ wa thĩna ũcio. Father John Mũthari Maina wa parish ya Kĩbingoti agĩtongoria mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno na kũrĩa augĩte atĩ waki wa kanitha ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ nĩ macoka magomano-inĩ, akiuga atĩ aingĩ nĩ marĩamũkagĩra motaro gũkũ. Na koguo nĩkĩo tũngĩenda gwaka handũ haha, mwena ũrĩa rĩu twambĩrĩirie gwaka nĩ tũgũkorwo na offices. Offices icio cigũkorwo mũno makĩria ci cia ũigĩrĩki wa counseling, na nĩgetha tũgateithĩrĩria andũ acio kũnyitana na hinya wa Ngai ũrĩa ũngĩmateithia kwehera harĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa marĩ naguo. Na nĩ tũragĩtia ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega mangĩtũteithĩrĩria, no tũhote gũteithia mũno makĩria mbeũ njĩthĩ na mĩciĩ itũ kuma harĩ mathĩna maya. Aciari maugĩte atĩ merutĩire gwĩka ũndũ wothe ũgũteithia andũ ethĩ, makiuga atĩ matũũra ma Ndia nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ cia andũ anini kumana na ũhũthĩri wa ndawa. Tũngĩrĩkia ihoero rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na obici cigana ũndũ mũna haha nĩ ũndũ wa gũthomithia ayuthi aitũ na andũ arĩa mahinyĩkĩrĩire nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mandawa ma kũrebia mekwo counseling nĩgetha ũhoro wa depression na ũhoro mena a lot of confusion na ona stress mahote gũthomithio na nĩgetha matige na maũndũ maya, na ningĩ mathomithio kũgĩa na project tũnini to income generating project. Father arauga atĩ nĩ kũrĩkoragwo na motaro kanitha-inĩ ũyũ nĩguo ũkanyita itemi rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa gũthara mĩoyo. Mbeca ona angĩũka angiuga nĩ matirĩ gũtũrehera, everything is welcome, na nĩgetha tũhote kũnyitanĩra ũndũ ũcio. Nĩ tũĩ twateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, twateithia mũndũ nĩ akorwo ho nĩ ũndũ agĩe na mwĩhoko wa rũciũ, bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nake. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩroria mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na Pastor Dorcas arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthaĩrĩra na kũhonokia andũ ethĩ kuma njohi-inĩ, o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kuma Kĩrĩnyaga kũmanyita mbaru kũmateithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mũtumia wa Deputy President ona Deputy President mwenyewe nĩ makoretwo na kĩoneki gĩa kũhonokia rũrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũgeretie njĩra ciothe ona cia kũmakinyĩra rĩngĩ tũkaraihĩrĩrio nĩo. Koguo na njĩra mwanya nĩ tũrakenio nĩ wĩra ũcio mararutĩra bũrũri. Na nĩ tũramakaribisha kinya gĩikaro gĩkĩ mweri 17 na njĩra yothe ĩrĩa megũtũnyitĩrĩra nayo. Tũngĩũria mũtumia wa deputy angĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ, area ĩno itũ ya Kĩbingoti nĩ ĩkũgunĩka, na rĩngĩ ona tũhote gũteithia andũ aingĩ arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ ta fathers makĩenda ũteithio, nĩ tondũ nĩ monete marĩ thĩinĩ wa thĩna matarahota kwĩruta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingoti Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku. Kĩgomano kĩa o mwaka kĩa mabatĩrĩ a diocese ya Murang'a na ĩrĩa nyitĩte ona kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩratabanirio wabici-inĩ nene cia diocese itũũra-inĩ rĩa St Mary's Kĩharũ. Mamwe ma maũndũ marĩa mabatĩrĩ maraiguithanĩirie hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a nĩ Victor Kĩnuthia, na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ wabici-inĩ nene cia diocese ya kanitha wa Catholic Murang'a, mũthikabu Maria Wainaina arehete hamwe mabatĩrĩ ya Murang'a na Kĩrĩnyaga na anyiti itemi angĩ kĩgomano-inĩ kĩa oro mwaka. Mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩire nĩ ũrĩa mekũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Rĩu tũrenda ũguo, tũrenda kũhanda mĩtĩ 15,000 ĩrĩa tũrenda kũhanda ũmũthĩ. No nĩtũkũhanda mĩtĩ kĩndũ 30,000 ĩrĩa ĩmwe tũhetwo nĩ andũ arĩa tũnyitanagĩra nao. Mũthikabu ti Maria Wainaina augĩte harĩ bata Kenya kũnyita itemi rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngagĩrĩria ng'aragu. Tũtahotire gwĩka nĩ kũhanda mĩtĩ igũrũ rĩa tũrĩma tũrĩa twatemirwo nĩ andũ mĩtĩ, tũgĩtigwo ta ũrĩa ũngiuga a bald head, mũtwe ũtarĩ na njuĩrĩ. Tũrĩma tũu na nĩtuo tũrĩ igũrũ tũngĩhota kũnyita mbura rĩ, ngoretwo ngĩciria rĩciria rĩa greening hills, na rĩkorwo ona no kũgĩo na andũ angĩ megwĩciria the target at certain hills, and many of those hills tũrĩma tũu nĩ twa thirikari. Thĩinĩ wa Murang'a nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno, tondũ within the last 4-5 years nĩ tũhandĩte mĩtĩ mirioni igĩrĩ, 2.4 million trees. Anyiti itemi angĩ na arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia tabarĩra ĩno makiuga no megũthiĩ na mbere. Ta Equity Bank ũndũ ũyũ nĩ tũnyitĩte na njĩra ya mwanya mũno, tondũ kuma 2019 rĩrĩa twakinyirie mĩaka 35 kuma twambĩrĩria wĩra ũyũ wa bengi, nĩ twaugire no nginya tũhande mĩtĩ mirioni 35 tũtongoretio nĩ our team leader, our MD and group CEO, Dr. James Mwangi, rĩrĩa ahandaga nginya kũrĩa Mau Forest. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩkire mwito na gĩkorwo nĩ rũhonge rũmwe thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkĩtaga ma gũteithia andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra, na ũguo hena rũhonge rũgima rwa gũtwarithia wĩra ũcio na mbere. Koguo tũramoria na gĩtĩo mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, na ũrĩa thirikari ĩno ya His Excellency Dr. William Ruto no ĩrakĩra andũ mahande mĩtĩ. Mĩtĩ ĩno ĩrĩnyagagio kũrĩ akristiano thĩinĩ wa parish ciothe cia diocese ĩno. Koguo tũkahoya atĩ ũmũthĩ matuĩke a kũhanda mĩtĩ, tondũ mĩtĩ nĩ ĩteithagia ũhoro wa rĩera, ũhoro wa maĩ na gũ conserve environment itũ. Tũkahoya mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Ũhandaga mĩtĩ ya ũndũire, indigenous trees, Murang'a, Kiambu, Embu na Meru. Ngĩribotera Inooro TV kuma St Mary's Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Wega mũno Victor Kĩnuthia. Ahũri athuri a kĩama arĩa marũgamagĩrĩra mĩhang'o ya irua rĩa ihĩĩ rĩu nĩ matangathĩte tarĩki cia mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria tarĩki 6 mweri wa 11. Athuri aya no manĩrĩre rĩtwa rĩa rika rĩa mwaka ũyũ rĩgĩtwo rika rĩa gũtiriha 844 ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Aciari arĩa marĩ na ihĩĩ iria ikũrua mwaka ũyũ morĩtio mathĩkĩre mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ athuri a kĩama arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra marua ikĩro-inĩ cia sub county. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri bũrũri-inĩ Ndung'u wa Gaithuma, nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku mũnene kuma rĩrĩa athuri maiyũkirie mĩhang'o ĩno na aciari makĩmanyitĩrĩra nĩguo kũhe mĩtugo ya ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ gĩtĩo. Hau nĩho ciana citũ cia ihĩĩ cianjagĩrĩria wĩra wa kũmenya mũthuri gwĩtwo mũthuri nĩ atĩa, kũrua nĩ atĩa, kũrua ũmũ nĩ kuga atĩa, nigetha magacoka gutuika atongoria a mĩciĩ yao. Mũthamaki mũrũgamĩrĩri wa irua bũrũri-inĩ Thiong'o wa Gĩtaũ nĩanĩrĩire rĩtwa rĩa rika mwaka ũyũ rĩgĩtwo rika rĩa gũtiriha 844. Metĩkĩre kũnyitanĩra na athuri a kĩama kĩama nĩgetha maheo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya mũgĩkũyũ nĩgetha tũhote kũgĩa na irua rĩgacĩru. Oho mĩhang'o ĩno ĩgĩtheremio makĩria kũrĩa ũnyitanĩri-inĩ na atumia a Nyakinyua ona airĩtu arĩa marĩkia kĩgeranio gĩa KCPE mabangĩirwo kũheo motaro. Ciana citũ cia airĩtu nĩ mekuoywo nĩ Nyakinyua o gĩtuo o gĩtuo kuma standard 8 mathiĩ maikario thĩ mabundithio mĩtugo na mĩikarĩre. Thirikari ya kaunti nĩ ĩnyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno, no athuri makĩũria korwo no gũtungwo mawatho mbunge-inĩ cia kaunti iria ihutagia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩguo makagayagĩrwo mbeca cia mĩhang'o ĩno o mwaka. Njenda ĩrĩa ĩ metha-inĩ rĩu nĩ twambe tũruithie ihĩĩ ici citũ nĩ citũ na cia ciana citũ tutire andu ngi tungiamba giko igire atiriri muruga igire ndagaga imwe cura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nageta mwendwa wake. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shamba la Wanyama. Available now, only on View Sasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Promito tũrathiĩ na mbere tũgũtwara kũrĩa marathiĩ na mbere magĩaka. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kĩa gĩaku gĩikare ũguo. Ĩno nĩ nyũmba yakĩirwo mwene na tũgũkorwo tũkĩmĩneana thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kĩa gĩkĩ nĩ kĩa mwene, nyũmba nĩ ya mwene. Promito makĩte kĩa-inĩ kĩa mwene makahũthĩra mbeca ciao. Ũretigĩra kĩ? Security ya Promito nĩ kĩa gĩkĩ. Ondokea rent pole pole. Handũ ha kũrĩhaga mwene nyũmba, ũrĩhage Promito, nyũmba ĩkorwo ĩ yaku. Angĩkorwo wĩna kĩa, ũirigĩrwo. Angĩkorwo ũrenda kũrĩkĩrĩria, ũrĩkĩrĩrie nĩgetha wĩigĩre na mũciĩ waku, maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Promito Limited, they are delivering the promise nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe nĩ makinyanĩra. Arania na Promito gwetũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, they are delivering the promise. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Maridadi Motors Limited, ahotani a ngerenwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Afrika Mashariki Transport Awards riu ni marakumenyithia ati wina mweke wa kuigithia mbia ciaku nao wionagire faida o mwisho wa mweri. Murimi, riu ni hindi ya bonus na bonus yukaga rimwe mwaka. Igithia mbia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri uriinukaga ukihuhaga tumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makiria ciĩgiĩ investment macerere Ridgeways Kiambu Road, thimũ nĩ 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kwĩbanga. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina naitwa Mary Momanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya clerk officer. Time nilipigiwa simu nilikuwa kazini, ni venye singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Ai, wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminingi ukiicheza, unaweza ukawaambia aje? Kama mimi nimeshinda, pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Wirorere umemerekia uyu wa gikiro kia uthamaki. Oguku kwa Royal Media Services kwambĩrĩria tarĩki 31 wa 10 nginya tarĩki 3 wa 11 mwaka ũyũ, ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inoro TV. He maundu maigana ona ciana ciagĩrĩire gwĩkwo mbere ya cithiĩ ikagimario. Wa mbere, ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũrithio eke history yake, arore kĩĩga gĩake. Ragia nĩ macemanirie na Abuhi na mwarĩ wa Abuhi. Oi Ngai, ũguo nĩ atĩa? Mũirĩtu ũcio nĩ ahana Pragia. Thoko ũrĩa ĩkaga watwara wĩ mũkurima mangĩgwĩtia magwĩtie kiro 50 rĩ, ũkwendia mũthenya ũmwe gĩthire. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũtire hareke ngũmenyithie ũrĩa kũhana iharo-inĩ na timu ya Wazoefu FC nĩ ĩrahotire timu ya Soweto FC na bao 4-3 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Sub County League na iria yatabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Kasoro Bahari mwena wa Ebulbul kũrĩa Kajiado ya rũgongo. Timu ici cierĩ citigĩtie gũthaka mbĩtĩka o ĩmwe tu ya ligi nĩguo kũrĩkĩrĩria ligi ya Sub County. No athaki a timu ici nĩ maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa makoretwo naguo magĩtũngana naguo nĩ wagi wa mbeca cia kũharĩrĩria mbĩtĩka ici na cia kwĩrũgamĩrĩra. Hapa maneno hata nikashindwa hata. Haya, ndio Juma. Bros. Ona kwa unaona? Kuja tu na ujinga na leo ujinga. Siende. Siende. Idea hapo na. Tapanga nione wakaenda kuja huko. Watapigwa 10 na wazee. Wanapiga tu watakuwa saba hao. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka icio cia kũrĩa sub county league ya kũrĩa Ebulbul nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona cia thaa 10 tũmetaga matemo, na macio mangĩ nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũndũ ũmwe na thaa 3 cia ũtukũ. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtindanĩra nĩ kuma rũcinĩ nginyagia rũciũ thaa 8. Niĩ nĩ tuonane nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000